Thank you so much. Ngai nĩ mwega, ngeithie ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Chef, team master. Ũyũ nĩ team master. Akĩheana cai nĩgũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. Only Joe no kile manura menya uria tu kidigwega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratu-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, onawe ũkĩrũria biũ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15, na no ĩgũke ĩngĩ mĩingĩ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na famĩlĩ yaku na ndũkanage. Na niĩ tondũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya, I'll tell you, we do not compete, tũticindanaga, niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe wĩ mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations, na usiku unamwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Ego na kumutulaja. Kanyamoka nini tutire turari kuweka kuria. Nakea haraka. Kena karibuni. God bless you so much. Na wala fanya mwana. Sarora. Aidobe mudo mutenge bila na akoya ki abo distress. Ne? Kai Martin. Bebito. No one for bila yomu ya wao mudo. Na shilingi ngiri ngenege 100,000 shilingi ngiri ngakari mwe kuma kwa ile kaya kurani mwe ndio mwana kama ile kama matato akule kama adogo awashinda ni mbele kwa kiugugu ndio wewe ndio ndio shughuli mzito nini kuma munanda subukia ginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mũhoro na thaa nĩ cigana na cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania George Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũteikinya Wanya Thiondo, oho ningĩ anakũrĩkana ta Ole Msodoro Kiroi wa mĩciĩ mĩdogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge Kagenyo na rĩtwa rĩngĩ Team Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Team Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na theremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Pote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njorua ĩmwe ya kothi ĩretwo Tipsy kuga ĩmoĩ ĩrĩramũria njorua ĩyo ĩgĩcokeria ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona Bashir nĩ arĩkũ. No na kũrĩ ũguo onake nake Mũthomio wa mohoro nake ndoĩ njorua ĩyo. Gũkira ona kũrĩ ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri ya TLP bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Njenga.
oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe nĩkinyĩtie mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wachira. Nĩũndũ wa mathaa tũkĩendio mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Adeba, congratulations. Na nĩndaigua ĩyo ciugo igĩrĩ njega mũno mũndũ ũgwĩtwo Muthoni ũrĩa nake ũkũnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa karenda yaku ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria ciugo igĩrĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Niĩ ngũkinyia hau na nĩngenagĩra gũkorwo tũkĩrutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũmũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ yake. Yes. Wow, asante sana. Aigua. None kuhenda kile imwe yoneka. Nigeta kuhutia Ũkĩandũ ipo. Yes, twena igoko ugo. Itamwini akameme keuka mwingi, yetagwo mzima Muthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina. Monday to Friday, kameme ngarando na iharo-inĩ Jumamothi, enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Thinacara nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. Wĩ mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa Kameme. Igongona rĩrĩ rĩbiti very short time na muoka team Shanjamoka ya mũrathime na team Kameme. Hĩndĩ ĩrĩa bĩbiti athiĩte ya bũrũri hanini ũigua twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte kana gakoragwo gaitĩka. But I'm proud of you, my brother. Congratulations. The sky is the limit. Kile kama ikeria gedi mwine. Na mweno yoge. Kalina ile nodoka, movea ile nodoka. Ekara kisaka, ni ena bakoneka. Nego maikare moe, movea wewe wako. Nego maikare moe, movea weko maidia. Maisha noke yado ishina bima yakoge esho tokire tokigia mugambo. God bless you. Thank you. Mundu tikiriye tunagitio kinene. Tondu nginya cia ũtongoria no kũgweta. Okĩria mũndũ akũheana mũkathikĩrĩria ngauga eti kwĩ nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre njoku maheana cigana Jishika 40,000 utimũhũrĩra mũhũrĩra nĩgetha nginya hote na watu wakarũrĩrio kamũtindo kau gakuga ndũgatangare jaji. Haya, mara ni woso. Alright, jina ni kitabu cha mikado wake. Wanzanzo kwa sababu ya wote doctor. Niko kwa Manyara. Thank you. Mungu wetu anabeba mwilojia wa sai. I'm proud of you. Twakanĩrĩirie nake thĩinĩ wa gĩkundi gĩetagwo mĩciĩ ndogo. Nĩmũgũkĩririkana na hau nĩho narutĩrĩtwo Manyara na nĩmathiagĩte gatĩna na nĩkĩo tweragwo ndũkanarume mũthenya. And don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte Muthoni ndĩ extra character na twacarĩirio role ya mĩkore ĩtatũ, Mankorwa na mũndũ ũgwĩtwo Ole na Manyara. Ũyũ nĩwe wathakaga Mankorwa agacoka gathaka Ekĩũyũ. Niĩ ndokĩte ndĩ extra character no fĩba ya Ngai Muthoni ũgũtuga ĩkĩnilokĩte. I was just an extra character ona ndiendaga gũka gũthaka nyamũ ĩyo tondũ ndatara ũrĩa kũrathiĩ ngĩrwo nĩ ka extra character na rore ndĩraheo ndĩramũkora tũkanĩrona ũguo no gĩtindĩkana nayo tũkĩrĩkia program ya mĩciĩ ndogo gĩthiĩ hana ndarani main character na hanĩrĩrĩ main character nĩ ũndũ wa Ngai au gũkorwo fĩba ya Ngai igũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha atĩ ũrĩa ũgũcemania naguo mũthenya wa ũmũthĩ do it to know your heart. Githĩ tiguo tondũ tũĩ mũcio gwake atĩa. Kadema, I'm proud of you. Na niĩ ndagwĩkĩrĩra kana gwĩkĩte tũkoige. Alright, ekũgĩte tũkoige nĩ mbia cigana.
thĩinĩ wa thimũ ya Gatheta nĩ ndamĩkĩra ona niĩ ciringi 42 tondũ ndakiona njogu nake. Wow. 40,000 tũmũhũrĩre wega. O 42. Nĩamũkĩra na igĩrĩ. Stacy twetereire. Mwathani ũcio rĩngĩ njĩtagwo DJ Ripul kana Mr. Thigitha thigitha so nĩrekete kĩrĩa chef kĩndũ thaa ici kũmwĩkĩra ngiri 10. Wow, ciringi ngiri 10 kuma DJ Ripul. Ũtimũhũrĩre wega. Murega rĩngĩ amarĩtwo makwa njĩtagwo CJ Paswele. Mimi ni DJ. I'm a good friend of Kioi. The first time nilienda simaliza na Kioi. By the way, Kioi ni dancer. Mtio. Na niko mkidia kidogo mimi. Let me give you it. Wow. Ciringi ngiri 8 tũmũhũrĩre wega. Kesi. Anaka wewe. Nikale kiyo kelika. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ manyitagwo Ngai wa Nyambura aromana wa Milele FM na also my brother Kioi ndaigira media mansi ũguo ndamũrie nĩ gũreka voice over akia script kĩka mũthenya wa mbere nĩka akĩũra nĩrore hivi sasa kĩnyenekio rakua goro gĩcoka gĩkinyia maji kama tũnjera akĩringai na mũjigua kwa TV bado nika promos thank you mũno Kioi na kũrathi na nĩ ciringi ngiri 5 wa mũgai ciringi ngiri 5 Pastor Ben Siekwa na ndagĩtarĩ na wĩkĩria ngiri 20. Wow. Kuma kũrĩ Pastor Ben 20,000. Ani tikĩhũra kwĩ wega ngiri 20. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndĩramaka ĩ. Ndĩrakũraga mbere ya andũ aingĩ ũguo. Niĩ ndĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni wa Ndingĩto. Na tũkĩmenyana na Kioi arĩ rũhonge rwa creative. Kioi nĩ andĩtaga tuge creative ndonaga thimũ ya Kioi ndĩ intern. Ndonaga thimũ ya Kioi ndĩ intern ngamenya icio nĩ ngiri 5 cia Safaricom. Ngarora ĩngĩ ngona icio nĩ cia sagana kwĩrĩ kũingĩ. Ngamenya nĩ ndatonga na nĩ ngona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Chef Kabeba Ngai akũrathime. Nĩ ndĩramaka. Mwani rĩtarĩ itakoragwo na wĩra. Ahũragĩra thimũ akanja ũgatene ũmenye na tũbeca ũkuona. Ũguo Gatheta wananyitĩrĩra andũ na Ngai akũrathime agũtongorie akũhe biba akũhe gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu nĩ ngũhũragĩra ngakwĩra nĩ wĩra wandutire we. Na tũkoragwo na andũ aingĩ manyitagĩrĩra mũndũ na no wega kũhe maũa make rĩrĩa hama. Ngai akũhe biba akũhe gwĩtĩkĩrĩka akũmenyerere na agũtongorie we mũndũ mwega na mũndũ wendete Ngai. Ewe ya mobidai, wera mwoko wa iwana tafadhali ongeithie, nijitago MCB Garufaman,
na gwa Kameme ngoretwo na njambere gwetwo Chef Gathemba miaka 14 baithire kindi mwire kundu kamwe Chef Gathemba twinake tungigakinya handu ati nginya nitwari gwa Kameme twikarite miaka 3 turutaga wira utuku na muthenya turatwinukana ketha ithano cia utuku twikarire miaka 3 nikio nuga umuthi no nginya njoke I celebrate you umetoka mbali na unaenda mbali nginya kura watu muno makiria na riu wira wake waya ni ndikirikana meza rego no ni gumikirie miongo iri Wow, 20,000 tumubona wega. Aya, asante. Niĩ njũkĩte gũkũ ndĩ mũrata wa haraihu wa Chef Gathemba tondũ mũkĩra ũrĩa wa FM niĩ na niĩ ngoragwo mwena wa TV koguo nĩkĩo ndauga nĩ mũrata wa haraihu. Yes, kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme TV cia thaa 4 cia ũtukũ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo kidogo area zenyewe hizi hapa, basi unaweza kuingilia kikosi cha kimagaidi, kikosi namba this time around kiliongozwa hapa basi na Mogorino Jablademba ndageria Gridano. Asanteni sana, niye tutakuwa DJ Junior the Hindi. Asante Junior shilingi Gridano. He's my good friend. Joey, I wish you all the best. God bless you. 5,000 from me. Shilingi Gridano kwa hole wewe. Yeta, hiyo bora shuka leki. Kwa hala pia. Shuka. Kabum, ndio. Hizo tumawira inde. Saturday na Sunday. Iga borobo bainyanya nginya ai ko binai dina ashara no muthi bainyanya nginya dina ashara to ikura ko Sunday na doi mato ka direct goko ndete kabeba ni culture karago na ndake na gukora timu yo hivi advocato mego Kameme kunyitana kuri ko kimurukiria gege abata muno boka Kameme ka mwingi ruta Kameme na mazima mzima mande ku friend witabo sports kana babako mwikariko Kameme kayo ka mwingi yarini mbenya wanyira ni nyama choma mix kaya kora thimene uthira bena guthikiriria wikira TikTok au follow ene ndakira ule tawa kimundu kana wakasungula yeta gukuhakirira kia bani ate ndivyo mwe Mulera. Ono ahora para kirandi tini. Sio ahora para kirandi. Kita bo DJ 254. Kio hii ni mulata kwa muno. Abanyangina na kile ndio Kameme. Na customer wake muno. Yangu ako maisiri inatayo na de hakia. Kumbe kia kiriko. 10,000 tumubona wewe. Kwa kasi sio kwa kutafuta kumenya ni sawa. Gija dia kana kuta ida. Ka complete toto ndani wewe alikwenda kumtera maida. Bwana asifiwe. Today I come to celebrate my brother. When you guys say God has been good, I celebrate and say God has been good. Pale Mungu ametoa upoya, tunashukuru. Today I celebrate you and say I want to retaliate what the told you. Stand firm. Let nobody come into your head.